Habari zenu. Kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka tũrorete nĩcio itũmĩte Akenya mahũnie mwonjoria Jimmy Wanjigi maitho thutha wake kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ kuga nĩakahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte. We are now going to open offices. Wanjigi ũrĩa kwa ihinda iraya ataragĩrio ta hinya ũrĩa ũteithagĩrĩria kũmba thirikari gũkũ bũrũri-inĩ augĩte nĩwe wateithĩrĩrie President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto kũrutithania wĩra hamwe na hau nĩho amendeirie rĩciria rĩa gwaka reri ya kĩrĩu ya SGR. SGR was a project birthed by me in 2008 with the same company called China Road and Bridge. We birthed it. We spent a lot of money doing what you call feasibility studies and technical studies. Wanjigi ahithũrĩtie atĩ tabarĩra yothe ya waki wa reri ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra makĩria ma mũigana wa ciringi birioni 300 kuma Mombatha gũthiĩ Nairobi kũringana na ũiguano ũrĩa makinyanĩirie na thirikari ya China. What I recall of the project cost was something like 55 billion, and it was private. And that was 55 billion from Mombasa all the way to Kisumu, in fact, Malaba. It became a project that was now not worth 55 billion between Mombasa and Malaba, but 300 plus billion just from Mombasa to Nairobi. Hau niho atarĩirie haranio gatagatĩ gake na thirikari ya Jubilee yambĩrĩirie nĩ ũndũ wa kũũria ciũria cia harĩa ithabu rĩrĩ rĩacenjeirie. The intention when we began was that rail was going to be a private rail. Nothing to do with government. Nothing to do with government. In fact, government was just supposed to provide the land. Gũcenjia gwa ithabu rĩrĩ nĩho kũringana na Wanjigi gũcangĩire harĩ gũtonyereria bũrũri wa Kenya irima-inĩ rĩa mũrigo wa thirĩ ũrĩa ũraritũhĩria Akenya mũtũrĩre. This was extended further from Syokimau to a place called Dukamoja. Dukamoja, beyond Mai Mahiu, for another 185 billion. Family members of leaders are doing business with government. This is unethical. Unethical. No family member of mine would do business with the government. Wanjigi anĩrĩire gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president na tigiti wa kĩama kĩa ODM na nĩ eharĩirie kũng'ethanĩra na mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga na arĩa angĩ maretha tigiti wa kĩama gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.